kwaranirio na igure nginya makiuga Finance Act ile mheshimiwa merega kuhitukia ni ambe igukeheri-ini ni eherio. But so fine, but that what does that mean? Ni kumenya operations erushia bururi kwa bawikarate tondu ria gutakihitukitio budget iraruta wira ri, do we have money to operate na besha iriku? Na nä tå kå rani å guo na mwecimi ona gå tuä ka maigaga gå tirä ithenya rä kuo tondå kwä na ä rä ahå thä kaga na maigaga goti no rathiä na mbere na kå nganio kä rä a kä rahingä rä irio nä maå ndå marä a marendaga kuongererwo maya merå na nä kå igua Mtata aroiga hena mbeca cia kombirwo nä thirikari illegally nä o kä o Mtata aroiga na nä kä o marenda kå rä ha mbeca icio na kuongerera magoti. Wait, isia kombirwo nä thirikari iriku illegal? Nä thirikari ino twina. O ino itaninite mwaka. Okay. Ino itaninite mwaka. Oya birie yagire tene ni tene. Dai tara dirani to. Eke twenyitira tene ni tene. Mtata okia ri no tuka thirikari ndikiumirite gwetetera. Yes. Uroiga ati mbeca icio itiathire thiini wa development. Mbeca cia hai akuhe trilioni ng'ima nio Mtata oroiga na aroiga ndikio thirikari irenda kwamba guthinga mathenya maya na ihenya nigetha icokie mbeca ici akombire gukuyoka ndake ngwire as much as andu maranda mana marathi street ni let me tell you kihumo andu ni ahatike tondu murekoro handu gutire ingi muraria ona mwathi uguo muracoka haha si uteti uri andu matindikitwo you know na he mundu raigire mamukihoya mukahoera umkia Mtata wete mukirogamia ihoya uguo mugacokia ngatho ndu wa mundu ucio na mukamuhoera tondu ahota gutuhatira haceki no atumite igoti rikorwo rirugamitio rutithia wa wira wa Finance Act. Koguo ungania wa igoti mweru kuringana na watho wa igoti kana watho uri wiraga kuhitukio wegemenyi na igoti Mtata no atumite igoti ri urugami koguo thori ucio ni undu wi cira wi igoti-ini bench acirithania atatu ni magukorwo magithikiriria cira ucio no maadetwo nä atä tigane Mtata nä kuga atä tungire haceke tungire thirikari rauga tungire oratori Mtata what do you want ndora tuwe atä ngihinguraga paybill auga nä aremetwo nä kå rä ha maå ndå make icoke angĩona indo amake we are behind you nä tũgũkorwo tũkĩũrania nginya ndeto na mũhecimiwa nĩ tondũ nĩ ũru mũno kũigua kwĩna allegation ta icio no kũigua atĩ thirikari nĩ yakombire mbeca ndĩa citũrĩ thĩinĩ wa development ũguo nĩ kuga ciathire mĩhuko-inĩ ya arũme. Yes, na akina tunona twaheirwo runi rungi tukithithie muthenya wa irato ni twahetwo IMF go twakiurania atiriri ona ndu ri how sure are we and that's the thing kihumo go ndaturania atiriri hihi ni njui mwina mheshimiwa ni tukurania no kuigwo tuiguaga ni turaheo ngombo tondu bururi uyu tuhetwo ngombo ni turariha rungi in fact na cito ni kariha mathiri maya mbeca ici ciaingirari ciagirwo ni uigirereki waguo no gukorwo wi iguru riao kuga atiriri turanengirwo bilioni 100 ria kina na kina cigaitwo bilioni ngina irathie hana bilioni hana irathie hana ni amagirirwo ni gukorwo wanjiko niguo niko agokorwo akimenya ati mbia ici irakombwo ri ihuthagirwo no ni twagwo ni kuheo report tukireha tax ni turamenya atiriri turariha tax mbia ici ciahuthikire hana na haria accountability ikoragwo wi wira wao na tuge atiriri umaandetwo nĩ atĩ president niwe ũkuĩte mbũri tatha tondũ rĩu rĩ we nĩwe ũheanaga nĩ ta mũciari akĩgwatia ũhoro wa ciana na nĩwe wĩraga ciana ũrĩa igwĩka na mwana angĩregenyũkanio ĩno cizi ona ta ithuĩ na aciari aitũ to meho mangĩona mũtiratirithania wega nĩ agaga gũkũhe maũndũ mamwe akanengera mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo rĩ ta rĩu rĩ na nĩ tũkũrania niki kirathiĩ na mbere nĩ ũkuona nginya kĩrĩa mũthuri ũyũ witũ ũgĩte nĩ egũthiĩ gwĩka atĩ gususu ona nĩ arahingĩrĩirio kũrĩa kwa kĩrĩa rĩu nĩkĩ kĩna thĩna nĩ nĩ upstairs ndĩramenya mũndũ mũthomu ona anaruta wĩra nja wa bũrũri no rĩu rĩ nĩkĩ kĩraga nĩ tondũ hĩndĩ ya gũkũgĩa tarĩu atĩ cira wĩ gwaku no ũkerwo wehereri then ukamenya twacirĩrĩire kĩ exactly you see na maũndũ maya mothe president niwe wĩna kiugo kĩa mũico so igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari yake ĩgwĩka because all I hear kihubu na nĩ njũĩ ona tarĩu na maitũ witũ harĩa mũciĩ nĩ iguaga nĩ twaheo ngombo
how do we know? It's a lot of money, billions. We're talking about billions. Na no jorie ta mundu ni ndi twendithomete mu Kenya wakaide kuria tiriri honge ici cia thirikari ni iriku ciaguo ni gutigirira ati uigiririki wa mbeca ici cioka ni ciagayo uria kwagirire ciahuthirirwo kwagirire kana otoguo raiga mutongoria wa bururi niwe wina maundu mothe moko-ini. Oya na muheshimiwa ni tondu ni omekaga oversight ni mari uko magika oversight thirikari na nikio twinake nigetha nginya akorwo agitwira ni akoragwo tu nginya kuria kwa ugima mwega kwa ugima wa mwiri na ni nginya no tukuranie nginya ni NHIF ri igatiga kwiraga andu marihe mbeca miaka iri mbere nigetha uthondekwo niki ni tukurania maundu macio tondu ru nio mekuo na no nginya miturire itu icenjie thiini wa itina riri ria miaka ita. All right. Keke riko negerie mwaro tige kuyano tutio nigetha tukorwo tugithie na mbere cio ni maina kihumo niwe kumakinitanira tugo ndagikwira na tugire matiganite na nigukiamba guikiria o hanini no cia kihanda tha igire nigucokeria nigetha tugithie na mbere na gukorwo tugikiaraniria twenda kurania ciuria ici tukeyuria tondu tugo ndirakwira no ugo gatheti na kiuga ya Daily Nation bururi wothe ni witu ni turi na kihoto gya gukorwo tugikiuria maundu maya no kuhinda riri kimaire kihumo thina mbere na gututirithia ndukaye guthie haraya. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria cene nonsense mwara wangethe ane twakorwo tugikinikireria ikireka riu na nigetha tuingire thini wa KAYU KA RURIRI tukorwo tugikiurania bururi uthiete ku werekeire ku na rucio rwito rwiha na ningwiraga na gitio ati thabari ya mundu umwe thiagirwo gutuka na itaritari ndundu ria na hurwo riguthagwo ndagika imwe na njugume imwe rikahurunjuka riothe na uguo reke tutwarane twikariko na no ujaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya ndumire ni negire mwe nyanya igire kana thiini wa Facebook yakwa maina kihumo urona bururi uyu twerekeire ko ni atia kubatie gwikwo ora undu umwe tugiutagia orowigie woigiririki thirikari-ini na nikio twina mheshimiwa ni tondu ni wa oversight thirikari na muno makeria uyu ni wagirwo kurwa kiuria ni atia niki ministry itararuta wira na jireria yagirire twina mheshimiwa maina mathenge kuma kuria county ya Nyeri kuria Nyeri town niwe mubunge wa andu a Nyeri town tugacokia ngatho ni tondu wa guka mheshimiwa na nyambe gunyitwo gene muno. Thengio muno ngarana ota mutugo na unduire wakwa riria njanoka guku wa mbere ni kwamba gucokia ngatho ni mweke uyu wa kuhota kwaraniria na andu aitu ona ruriri ritu haria rwaruma na kugia na ihinda ria guthathaura maundu maria marikuo thirikari-ini na bururi-ini mamwe maria muingi uramenya na mamwe matakinyete matu-ini ma muingi no marathie na mbere na garana horo wa mani ati ona ithui thirikari-ini nginya president wa bururi uyu nioye atiriri thogora wa muturire kana garama ya muturire ihinda riri bururi-ini witu ri uri iguru na ni muritu na meciria-ini make na ciiko-ini ciake ri kuri maundu na ithui turathie kumuria aganjira maina maundu macio ni mama na andu a Nyeri no mamende no kwa ihinda riri ri onawe urita mutongoria wa constituency ya Nyeri town ri nindakwira nindaguthaitha mwambe mutuhe kahinda hanini nigetha twambe tutengeranie no ndu uria muhiu haha na haria riria wona twamba twatengerania na maundu maya mahiu ma bururi mugima ri ni tugucoka tuke gicigo-ini giaku kia bunge ona kana county-ini ya Nyeri ona kana ruhonge-ini rwa Mount Kenya nigetha maundu maya mari ngoro-ini cia nyuri tumarumburie na ni ngatho na ngeithie muno andu a gicigo kia bunge gia kuria Nyeri twatindire nao muthenya kuma o wetano tondu riu turi matura-ini tondu kigina gia CDF riu gutire gicigo ona kimwe kia bunge kiri na thire thiini wa treasury
kana thiini wa board Nairobi mathire mothe makigina gya gukuria matura ri mbeca ire thiini wa account cia constituency cia gicigo kia bunge na koguo ngoretwo na ihinda ya kubanga mutaratara wa maundu maria tugwika nikio tunona ni turahotire kuheana hari family 800 tukahe kadi ya NHIF family icio 800 ri tuete family 10 iria hinyiririku muno makiria kuma o haria haikagirio kura kuma hari polling station ciothe cia Nyeri town constituency na koguo oitura wathie handu andu maikagiria kura hau hari na family 10 turaheire kadi mutaratara mo urutithagia atia wira mweshimiwa nigetha gutigirira ni moge na urutithania mwega wa wira na thine wa county tondu tukoretwo na ma county magikithia mitaratara to hiyo ya kuheana nginya ndeto icio cia kadi cia NHIF na gukora nake mubunge thine wa constituency na mutaratara to ni mwaranagiria ni twaranagiria ona muthenya wa Jumatatu ri ndarikia kuguuria mubango ucio ndatiga wabici ya NHIF ikioya andu irore na mbicari ndaumire ngithie wabici ya governor na twari giikaro na governor na twari na mubunge wa Mukurwe-ini tukiaririria uhoro wa guthondeka mwenderie wa kahua wa county ya arimi ya kahua thiini wa county ya Nyeri na kiu nikio gitumi kiria kinene giatumite tucemanie na ni twetete maciamani makuma icigo cia bunge kuria gukoragio kahua athothaiti iria nene na tugeta atarani amwe maria mari no menyo ta Cooperative Bank na KPCU nigetha tuthikiririe na matuonie tumere mwerekera witu tungienda kurwo uri uyu ta tutarei tondu muri no menyo ni mukoretwo wira-ini uyu kwa ihinda tugariurane nao nigetha tucarie maumirira maria magukorwo mari mega hindi yo no tugukiaraniria uhoro wa rigitani uhoro wa mani ati Nyeri town ungitara kana ona thiini wa county family ngiri 8 ri ni 1% ya aikia akura a Nyeri town koguo ona governor angicoka aheane family ni ngiri imwe ri that is only 2% na koguo na nitugiaga na njira cia guthurima wa mbere hihi wanoka gutuhoya uteithio wa kuhitukira harambe tondu uri na murimu either wa cancer aceria mbeca cia guthie kurigitwo ta mwanake uri itura ritu turacangira mbeca muthenya wa kiumia ugwitwo Mwangi wa Kimang'a kana mutimia uri itura-ini onake tucangiire maita matatu ugwitwo Julia wa Kibanya angikorwo wanoka ugatuhoya uteithio ri ni turamenya uri na murigo ri ona wabici ni twakoragwo na maritwa macio twandikite ni ukaga wabici gutuhoya uteithio tondu thire thibitari wandikirwo ndawa gutire na nduri no hoti wa kugura ni tukoya maritwa macio na thiini wa gicigo gitu kia bunge ri kana thiini wa Nyeri ri ndina andu kuri andu marutithagia wira na governor metagwo community health thaici matwire metagwo community health volunteers riu maretwo community health workers acio nao tukamoria itura riaku ri niku kugumirwo ni murimu matuhe maritwa macio ri riu niho tuhocokaga tukoya magutuhe maingi gukira mbeca iria turi nacio no tukorania kwang'ania aya ri kwa ihinda riri ri nio turi no uteithio uria ungihota kwamba gutharikira kuria guthuku muno tugithie na mbere ri no tuguthie tukigeragia kuongerera kigina kiu na nigetha tugikinya matuku matari haraihu mokite wathi uhoro wa gucokaga muhuko no ri na kadi ya NHIF ri gucoka muhuko kugura ndawa uthii thimi cia laboratory kuhurwo mbica uthire kuma hau ri ndiracokire ndiroka Nairobi na ni ukoretwo committee-ini ya ugima wa mwiri wa mwiri
na ndetuno ya NHIF ni mukoretwo mukiaria na andu acio muno na mucibo nginya muthenya wa muthe nigetha ataru ngiko ni athi gwikwo operation wiragwo wambe urihe kandi yo mwaka mugima mbere na uturite urihite miaka ta 10 na nduri warwara tondu tirihaga nigetha turware nduri warwara miaka ta 10 ihitukite no wanyitwo ni gathina ukerwo kandi no wambe umirihire mwaka omwe mbere nigetha uthondekwo Garana nikio turi kamiti ya bungeri iria thuthuragia horo wa urigitani ri twetete NHIF maita matatu rita ria muico ri tondu matiratucokeria ciuria ri turaugire ni twahingura inquiry na nie ngithie page ni yakwa ya social media ya Facebook ngira andu anyire na mundu wothe oi page yakwa ati angikorwo ni uri undu uri wekwo kuhitukira kandi ya NHIF ri riu uri na mweke wa guka unjaririe NHIF mari mbere itu ri ni twamerire atiriri mbere turenda kuona mbeca iria munganagia atia mbeca ciukaga kuma mundu uratinio mucara-ini ni turenda kuona o mweri ciukaga cigana hari mwaka mugima mbeca cia mundu uria urihaga kandi kuma muhuko o mweri na mundu ucio acererwo ri mbeca cia penalty iria mumuhuraga ni gucererwo mundu ukaga mukamwira ati tondu uri na murimu uyu ri ukuriha mwaka mugima mbere mau ati ni kuriha in advance ni turenda mutuonie mbeca icio maratwira ni mari na investment ni monjorithagia mbeca ni makauga nginya ni maheanaga roni ati thibitari ya Moi Teaching and Referral Hospital ni mamehete roni ikariha na interest ni turenda kuona maciaro ma mbeca icio ciothe marikia gutuonia mbeca uria iraingira ri tuke mwena uyu ungi matuonie uria marariha Garana kuma ndandika uhoro wa NHIF ri hari thibitari imwe iri Karati na iretwo St Patrick's andu a mathira aria mokite page ni yakwa makihe uhoro wa thibitari ya St Patrick gwicirio na muthenya wa ira St Patrick's ni roirwo ikinya ni NHIF mundu rathie thibitari Garana tondu ari na dawa ciake cia blood pressure ni thiru na ari na kandi ya NHIF athia heo dawa itakirite 500 ri thibitari yo ri enyitaneire na andu a NHIF ri mundu ucio biro iria yekirirwo kandi-ini yake ni ya 130 ati athire thibitari ari muniku kuguru atwarwo theater na kuguru gwathondekwo maya maundu tutingitikiria mathie na mbere gutingihoteka mutumia umwe urathie thibitari agakoma maita meri agathambio biro ikiuma ri kuratuika ati athinjitwo maita matatu o ithinja ri ni ciringi 180 na ni ndihe riu nuona ni kiria kiratuma ukora muru na hindi yo ri Karati na tauni ri hari na wabici ya NHIF Nyeri tauni ri kuri na regional office ya NHIF na ndaheana yo egere ngerekano ndinauga ati kuu ni kuo kuru niguo ni ndeto ri hana hihi tungikihingo ndaheana kuu wi tondu ndera andu a Nyeri riu ri nie ni ndimurugamirire thiine kura yakwa thiini wa bunge Garana ri ndikoragwo iri yakwa ikoragwo iri andu a Nyeri nikio ndathie ngiaririria maundu njokaga Nyeri ngori andu ta hei uhoro inywe ni inywe muikaraga gitina kia muti ni inywe muwe thambo ki kiria raria thambo ino ya NHIF ri iriaga ki macio nimo maundu maria tuhetwo na inquiry ino Garana ni gucenjia murutire wa wira structure na marihi ma NHIF undu NHIF ikuhota kurugamirira urigitani undu wa muico Garana ri NHIF ri yongania mbeca ri handu ha irihe mathibitari ma thirikari mbeca iria nyingi ri irihaga thibitari cia private ugakora atiriri ungithio thinjirwo PGH Nyeri ri uthinjwo nda no thio uthinjirwo outspan Nyeri uthinjwo nda outspan Nyeri ikurihwo mbeca iria iguru gukira PGH Nyeri ni undu wa guthinjwo undu oro umwe ni turenda kumenya gitumi niki undu wa keri
NHIF ri nigetha uthinjwo ri no nginya wambe NHIF iheane rutha uyu uheanaga rutha ri kaya atakiuragia itondu auga mundu uyu ni nda yake ni hingiku ri iri ha x-ray ya kuonania haria nda hingikire itondu auga mundu uyu ni muniku kuguru ri iri ha na x-ray iratumwo na WhatsApp koguo ni undu wa ndagika kana sekondi eha maguru maya meri make maunikite uguo nikio NHIF itangihota kwiohora hari uici uri uthiaga na mbere ni unyitaniri wa arugamiriri a NHIF nene mathibitari ucio horo no nginya uthire thenge muhesh na ninde tutukwo tugethi na mbere na kurumanira nayo muno makiria ya ugima wa mwiri ninde tutangitigithiria ni tondu ni uyu andu aitu ni makirwarire muno na nigetha nginya maharambe ma mundu na kadi makoro magikinya muthia then tuliro hau no iga ni ucoke ni uracokete na Nyeri na uiga ni uthikagiriria andu acio Nyeri nigetha umenye uria marenda na ni waragia na president na gakikwira uria muturire ukihana ni ma uguo roiga muheshimiwa niguo kuhana no ti kwega na makanitha muthenya wa ira ma Catholic ni marakorirwo makigia na giikaro na ndikia mohoro na maroiga asa we president finance act ino abotigane nayo abomieherie nigetha a Kenya matige kurituhirwo muno makiria woni waku ni uriko garana statement yo ya bishop ma Catholic ri irathomirwo ni Archbishop wakwa kuria Nyeri Archbishop Anthony Muheria muthuri umwe muhoreri waragia maundu kahora uheaga gutu na mataro ona ni ndina thiro wake tondu ni anjirite ni ndirenda ucarie kahinda uke na kwa Archbishop Muheria ri ndukahure thimu ati ucarie appointment uka muthenya uria ndiku wabici ndurabatara kunjira uka tuikare thi na noigwa ni Archbishop ya ni hari bata to thirikari ino thirikari ciothe na atongoria the uthikagiriria mwario wa atongoria a makanitha Archbishop Muheria ni akoragwo na andu mithaini ari nao mathiko-ini ari nao mohiki-ini ari nao ithomo-ini itiganite ari nao akirathima micii itoguo muthi tuikarite nawe haha akirathima micii gwitu Nyarugumu ri agoka gaikara kwa maitu giti-ini na maitu uguo turaria akamuthikiriria no ni guhoya na gitio muno ri ndimarunge handu hamwe watho warikia kuhitukio ri president kuringana na katiba ya bururi uyu ri ndari no hoti wa kweheria watho uthondekagwo na ugacenjerio thiini wa bunge na koguo itanya riu ria Bishop aitu na gitio ri ribatie guka kuri bunge ati bunge ripirui thariai watho uyu na hari andu marori atiriri wathario guguthia atia tondu already ri riria watho uyu wahitukirio ri watho ria mukuru rari ho wa mbere ri ni waninirwo hinya nduri ho ti watho ringi bururi uyu koguo tungiweheria tugutigwo naki na tungitiruta wira bururi-ini tutari na watho wa finance bill koguo wa mbere ni riu thaici ni murugamu complete watho ni murugamu completely njira iri riho ri ni aitha kuutharia mungiutharia no nginya mwikire we mweru kana to amend niguo twekeri mukuru atia uria mukuru riu no tuhitukirie ringi tweherie uyu mweru na tucokie uria mukuru tondu uria mukuru umuthiri ti watho thiini wa bururi witu wa Kenya niguo koguo wira ucio ri ni wira wa mbunge na thiini wa mbunge ri turi abunge a makanitha turi na abunge a makanitha ma Catholic ona ni makoragwo na bitha kuria bunge o kiumia rita rimwe nie ri ndo kanitha wa PCA moderator witu wa General Assembly ya PCA ri ona ke kurari na woni to cio ri ari na bunge mathiete gukinywa 20 na kindu a kanitha wa PCA nigetha ndereti ya maundu maria marona na ithuĩ ni turathikiriria garana ni turathikiriria na ni turaigua maundu maria icigo
iria tukubatara guthurima tucenjie nigetha murigo uyu munene ri uhuthe no bururi ri ndungihota guthie na mbere tutingihota kungania igoti tutingihota kuriha mishara tutingihota kuriha ando development tutingihota gukomba tutingihota kuheo grants mbeca iria tuheagwo tutakuriha tutari na finance bill na mheshimiwa ringi kiria gigutumwo kuona athikavu a makanitha magithii na mwerekera ucio ni gukorwo ringi Kenyans ni marokire mbere ya committee na bunge andu marorio muno makiria mutigetikire gwika undu muna kana kuhitukia kina na kina no kirakorwo gikihituka na ni ngwenda ucokia hau nigetha tumenye kana andu no makmwihoke kuna nawe mwiroreri ukorwo ugiikia muhwa waku kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndira ukuririkana ndi na mbeca ciringi 300 na iria gukorwo gikunengereria tukinikirira kereka riri njira ri huthu muno makiria ni utengere thimo-ini yaku hari ha paybill wikire 570 31 account ni mwandike kiugo jaza wikire ciringi 99 nigetha wihotanire ngiri 300 paybill ni 570 31 account ni mwandike kiugo jaza ikila 99 na nigetha ngoro gikunengereria ciringi ngiri 300 ndagika nini muno itigarite ndagika ta 27 aciukite Mheshimiwa kile tuma athikafu ringi mari uguo ni tondu watho uragereire moko-ini manyu ni nyu murahitukirie na president athira uhura kirore na ringi magakiona makirutie muti na rugongo ni tondu abunge matinuka ta maratukire ta mathikiririe muno watho urahitukire moko-ini maitu na twina maundu meri Akenya ni mayaririe kabisa na hari maundu maria Akenya maririe ri ni kuri ugaruruku ni kuri maundu macenjirio thiini wa finance bill iria turahitukirie na turagarurira hari proposal iria ciarehetwo ni thirikari ungirora tugithie mwena wa kindu gitagwo housing fund thirikari yendaga ikorwo iri gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100 turahitukirie iri gicunjĩ kĩmwe na nuthu harĩ 100 uguo ni twamenyihirie na nuthu kuma haria thirikari na kuhitukira treasury yoigite igoti ria kurihia andu aria marutaga wira online riokite riri 15% turahitukirie riri gicunjĩ gĩa 15 harĩ 100 finance bill turahitukirie tunyihitie gigathie harĩ 5 harĩ 100 na koguo Akenya ri ni mundu uri urauga tutiathikiriirie ri ni araria makweri ni aramerama tondu mathire maria magoti maria mari thiini wa finance bill ri mamwe ri ni twanyihanyihirie kindu tutahotire kuhutia ri ni tutacenjirie ni kindu gigwitwo nyongerera ya maguta ya VAT na 8 harĩ 100 tondu andu aria angi marero Akenya maririkania atiriri VAT ya maguta irari oho yari 8 na ni kuhitukia hitukitio iri 18 o hindi ya Uhuru hindi ya President Uhuru no magicoka magisuspend itige gutuika 8 itige gutuika 16 yuke 8 icinge 8 ri ithie ikiongagirirwo ria turathie na mbere ngarano ndu akere ni atiriri mbeca thirikari yarikia kungania ri ikaga atia nacio wa mbere ri ni mathire watho wa bururi witu wa mbeca ri PFMA Act 2012 ugite atiriri mieri 3 thutha wa mwaka wa thirikari kuhingwo ri no nginya waziri wa mbeca ri eke mathabu ma thirikari na mekere thiini wa Kenya Gazette mweri 30 September mwaka uria turari thikũ 15 kuma haria William Ruto oire mwihitwa waziri wa mbeca hindi yo Ukuria Tani ni andikire thiini wa Kenya Gazette mathabu ma mbeca ma bururi wa ma thirikari hari mathabu macio ri thirikari yari na mathiri itarihite mbeca imwe itari ndihe ni mbeca cia thirikari cia county
ciringi birioni 234. Mbeca imwe itarĩ ndĩhe nĩ mĩcara ya commissioner constitutional commissions, mĩcara ya ciringi birioni 3. Na koguo na harĩ budget ya mwaka wa 2022-2023 ĩrĩa twaingĩra thirikari-inĩ rĩ nĩyo tũrathire na mbere kũruta wĩra nayo o nginya harĩa tũrahĩtũkirie supplementary budget mwaka wa December. Budget-inĩ ĩyo rĩ, budget-inĩ ya bũrũri rĩ ĩkĩhĩtũkio na andũ othe bũrũri ũyũ nĩ moĩ tondũ yahĩtũkĩtio o mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 rĩ, thirikari yarĩ ĩkombe ciringi birioni 9. Birioni 900. Yarĩ ĩkombe birioni kĩ? 900. Hakuhĩ trilioni 1. No twacoka gũthiĩ mabuku-inĩ rĩ, ũririkane budget ĩyo ĩkĩhĩtũkio, subsidy ya betũrũ ya maguta ndĩarĩ ho, subsidy ya mũtu ndĩarĩ ho. Na wacoka wathiĩ warora mbeca iria ciakombagwo rĩ, na ndĩrera andũ mathiĩ Kenya Gazette ya mweri 30 September 2022 ya Ukuri Atani, thirĩ ũrĩa thirikari yarĩ ĩkombe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ bengi cia gũkũ rĩ warĩ ciringi trilioni 1. Rĩu andũ aya marauga atĩ thirikari ĩno rĩ nĩ yakombire na mbeca matiũĩ kũrĩa ciarĩ. Ona mutata rĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ohe budget ya mwaka wa 2022 aigĩrĩre haha metha-inĩ, acoke athiĩ thĩinĩ wa treasury, nĩ kũrĩ register ya mathirĩ, oe register aigĩrĩre haha metha-inĩ. Aigĩrĩra rĩ auge atĩrĩrĩ, mbeca ici ciakombwo rĩ, wa mbere rĩ ciarĩ budget-inĩ tondũ tũtingĩkomba mbeca itarĩ budget-inĩ. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, President Uhuru arĩkia kũheana subsidy rĩ, tondũ ndĩarĩ budget-inĩ rĩ, na tũtiamĩkĩrire supplementary budget-inĩ rĩ, mwaka ũyũ rĩ tũrĩ na ciringi birioni 64 cia kũrĩha subsidy ĩrĩa yarĩ ya mũtu na ĩrĩa yarĩ ya maguta. Mbeca tũrarĩha rita rĩrĩ tũrongania igoti rĩrĩ no nĩ ciahũthĩkire kana nĩ ciaranĩirwo nĩ ikũhũthĩka o mwaka ũrĩa ũngĩ wa igoti. Nĩ kũrĩ na mathĩna harĩ ũhoro wa mbeca iria tũheagwo irĩ cia gũkomba. Eni nĩ kũrĩ ona niĩ rĩ nĩ ndĩrenda thirikari ĩno ndĩ nĩ ndĩrenda tũcenjie mbeca iria twakombeirwo hĩndĩ ya SGR nĩ China. Garana mbeca icio rĩ gũtirĩ na ndururu yaingĩrire bũrũri ũyũ tondũ harĩ agreement ya gũkomberwo rĩ, gwatuĩkire tũrakomberwo mbeca na tũcoke tũnengerwo kambuni ĩrĩa ĩgũka gwaka, na kambuni iyo rĩ yũke na indo cia mĩako, nginya marori, matinga, thimiti ona andũ amwe a mĩako. Na koguo rĩ twakomberwo mbeca haha ciacoka ciagũra indo o bũrũri ũcio, koguo gũkũ gũtirĩ ndururu ĩka atĩa. Rĩu ithuĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Garana, thirikari ĩno rĩ nĩ ĩkũbatara gũcenjia mũkombere ũcio wa mbeca wĩtagwo A-in-A. Tũkombe ũrĩa niĩ nawe twathiĩ Equity Mwangi atũkombagĩra, twaiguanĩra na Mwangi na ndekĩra ngirimiti kĩrore rĩ, Mwangi oyaga mbeca iria ngombeire agekĩra akaunti-inĩ yakwa, njĩke nacio ũrĩa ngwenda. Akorwo ndaugĩte nĩ biacara ngũthiĩ gũkũria ngathiĩ gũkũria, kana nĩ kwambĩrĩria kana nĩ nyũmba ndĩraka. Onayo thirikari ya Kenya ũguo nĩguo tũrenda. Ũhoro wa gũkombagĩrwo mbeca no itikauma bengi cia mabũrũri macio maratũkombeire, nĩ tũkwenda ũhoro ũcio thire. Aya, thank you mũno Muhesi. Tukiuma hau nĩgetha tũmũrĩke hanini ũrĩa kũrataria mũthenya wa ira. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa atĩ hena icigo imwe kana icunjĩ imwe cia Finance Act rĩu tondũ nĩ yatuĩkire watho ingĩkorwo ikĩmũrĩkwo werũ ta ĩyo ndeto ya maguta hii. Ndeto ya maguta Garana rĩ yahota kũrema. Na nĩ ngwenda kũrora andũ arĩa mathurire Nyĩrĩ ũthiũ. Garana andũ a Nyĩrĩ magĩthura rĩ, kĩmenyithia-inĩ gĩakwa rĩ harĩ na rũri rwa kĩama kĩa UDA mwena ũyũ wa ũrĩo, mwena wa ũmotho rĩ
harĩ na rũri rwakwa niĩ ta Duncan Maina wa Mathenge. Rũri rũu rĩ rwarĩ na rũhĩ rũnyitĩrĩire ngoro. Na hau kĩanda rĩ ngamera atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki wĩhokeku ũtongoria-inĩ. Ũguo nĩ ndĩthirĩ wa andũ a Nyĩrĩ wa gũkoragwo ndĩmwĩhokeku na kũmeraga ma ũrĩa ĩrĩ. Bũrũri witũ ũmũthĩ hĩndĩ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta tutinakorwo tũgĩkomberwo mbeca nĩ andũ metagwo World Bank na IMF. Twathire thoko gũkomba mbeca ta kambuni ya andũ kĩũmbe, mbeca irĩ goro. IMF na World Bank ikĩmũkombera mbeca, interest rate ikoragwo ĩrĩ thĩ, ndũngĩringithania na bengi ya KCB kana NCBA. Hĩndĩ ya President Uhuru nĩ mehera harĩ gũkomba kuma kũrĩ NHIF mathiĩ kũrĩ mabũrũri ta China, kũrĩa guothe ũraigua mabũrũri tũrĩ na mathirĩ mao. Hĩndĩ ĩno ya President William Ruto nĩ arenda gũcoka mwerekera wake nĩ kwehera thoko ĩno commercial, athiĩ harĩ honge ici cia thĩ yothe iria ikombanagĩra mbeca. Ona ũthiĩ ndũigua ndiũka nĩ magana matano, nĩ bilioni magana matano arenda gũkomba gũkũ locally. Hau naho tondũ rĩrĩ budget nĩgetha tũtahĩrĩ na budget rĩ tũtikoragwo na finance bill. Budget nĩ ĩrĩa tũrahĩtũkirie rĩ ino ya William Ruto arauga atĩrĩrĩ, hei mwekei tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraruta wĩra na budget ĩrĩa niĩ thondekete kũhingia ciĩranĩro ndĩmĩbangĩte kũringana na ciĩranĩro iria ndamũheire. Budget-inĩ ĩyo rĩ nĩ ya 3.6 trillion harĩ mbeca iria tũrongania kuma bũrũri-inĩ na iria tũraheo irĩ grant, bado tũrĩ na irima rĩa ciringi bilioni magana manana. Na koguo mbeca icio irima rĩu rĩ tũngĩthinga ona gũkomba. Gũkomba kũu rĩ kũmwe nĩ tũgũkomba na nja, kũrĩa kũngĩ nĩ tũgũkomba gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo mwerekera wa President William Ruto nĩ atĩ nĩ akwenda bũrũri wa Kenya ũkũrio nĩ ũtonga wa bũrũri handũ ha tũtũre tũrĩ ngombo cia andũ arĩa marĩ nja. Na nĩkĩo arauga atĩ harĩ mbeca ici cia gũkomba rĩ tondũ ndarĩkia kwaria na IMF na World Bank mangĩngombera o ciringi bilioni magana matatũ rĩ ici ingĩ kwenda tũrute harĩ economy ya Kenya. Na nĩkĩo nake arauga atĩrĩrĩ, nayo economy ĩno rĩ no nginya ngerekerie mbeca kũrĩ icunjĩ cia economy iria ingĩhota gũkũra. Ngarana ira no mũthĩ ira na iyo no mũthĩ kamĩtĩ ya health rĩ tũikaire thĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ tũreta the Kenya Drugs Authority Bill, watho wa ndawa na ũrigitani bũrũri ũyũ. Tondũ ũndũ wa mbere rĩ thogoro wa mũtũrĩre bũrũri ũyũ rĩ akorwo harĩ ũndũ handũ ũrĩ igũrũ nĩ ũrigitani-inĩ. Ndawa rĩ harĩ ũrigitani rĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 65% harĩ 100 ya thogora wa ũrigitani. Na koguo nĩ tũrenda thogora wa ndawa ũikũrũke. No ũmũthĩ ndawa iria tũrahũthĩra bũrũri-inĩ ũyũ rĩ gĩcunjĩ kĩa 85% harĩ 100 rĩ tũragũra kuma mabũrũri ma nja. Na koguo nĩ tũrenda tũcenjie nĩgetha tũhotithie kambuni cia gũthondeka ndawa rĩ cihote gũka gũthondeka ndawa gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Thogora ũrĩa wa kũgĩraga ndawa kuma nja rĩ ũikũrũke. Na nĩkĩo ngana na kaingĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, andũ aya mararia ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre rĩ nĩ mareka wega, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe matarera andũ a Kenya. Thogora ũyũ wa mũtũrĩre nĩ kĩ? Na twathiĩ hau nĩgetha tuge atĩrĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ ũrigitani-inĩ, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ irio-inĩ, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ tũkĩgũra nguo, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ mwena wa gĩthomo, tũgwĩka atĩa? No mũthĩ rĩ ngiuma hau ha thogora wa mũtũrĩre rĩ ũhoro wa mũtu ndio bara ĩrĩa nene biũ bũrũri-inĩ ũyũ. Mũtu ndũngĩgwa nĩ ithuĩ gũtũra tũgĩraga mbembe Tanzania, Uganda, Mexico, South Africa, Brazil.
tondu andu ni kugira turaruta mbeca tukagirira andu angi na koguo nikio president augire atiriri ni nderiria Kenya kuguithia kwa thogoro wa muturire thutha wa thikũ igana rĩmwe no ni kware ndaro cikia kuigira thirikari ni ri ndakora mathabu maria maekerirwo ma mbeca cia thirikari ri thikũ ici igana rĩmwe itingĩahotekire ni tuguthie mieri 3 4 5 6 nikio ndaugire atiriri riu tu hakuhe mwaka maundu mamwe ngarana ri mbura ya mweri wa kana ungiririkana twaheanite bataraitha tene ya gukuria irio na mbura ya mweri wa 10 mwaka uria urathirire ikiaga no muthi ngarana nie ne thiete Githumo kuri na mbembe migunda Githumo ne thiete Kericho kuri na mbembe migunda Kericho Nyeri na kuria kungi na koguo muthi ri ni turauga atiriri kwena uhoteki wa thogoro wa muturire wa mutu kugwa mbembe ici ciarikia gukura mbembe ikuraga na mieri 6 no ni hari undu umwe tutari turoriania tondu no mutu turenda ogwe ri na mutu umaga mbembe-ini ri murimi uyu urathire mugunda arahanda mbembe ri mbembe ciake tukamugurira na mbeca cigana aria marenda kwaria uhoro wa mutu gutiri urenda kwaria na murimi uhoro wa kugithia mbei ya mbembe haya na toto ukamuheshimiwa ni tondu gutiroreka kwina ucenjia munene kana utiganu munene ro thirikari yongireka katika kuhena bataraitha ni tondu thina uria munene turari naguo ni uhoro wigie mbura ni irarega kuro toguo oiga na thaici twirwo demu ni igwa kwa sanyinge muno mheshimiwa ni mwaka umwe urathira gutirio nemwe iri rathondekwo na ni tuguka hau nigetha tukimenya ni atia mureka utiganu uria murarehe ni uriku na thengio muno makiria mwiroreri onawe no ukorwo gitwariria na nigetha ukorwo kihana reciria ria kuigururiria ndereti ria tukiri nayo na tugithii na mbere no gaguririkania uhoro wigie dhahabu microfinance ni tondu ni magiukite na uteithio kuri we mwiroreri ni tondu wa urabatara mbeca cia ukorwo ukihota gutwarithia muturire waku na mbere ringi wira waku ni waguire ni urenda gukorwo ukihurwo jeki ni urenda tubeca twagukirehe kuongerera stoko ningi ona ndukiri korwo wi wira ni urano wambiriria wira wa kwendia mananathi ringi wa kwendia marigo kana ukirio ngoro yaku ikorwo yendete na ni urari kuruta mbeca kuthie kwa dhahabu microfinance na ni mego kwamura na mbeca icio kwa muhiano makunengera 5,000 urirehaga ciringi 200 tu oro muthenya na ni tondu wa ndeto makiria magutariria rio kuhitukira namba cio cia thimu ni 0727 880 880 0727 880 880 kana uthio wa vici ciao haria Reliance Park first floor Kamakis bypass opposite Greensport Gardens araniria na kindu gitwo dhahabu microfinance na nigetha ukorwo ugikwamuka kimuhuko we urarigwo ugwika atia ndina ndagika 3 mweshimwe nigetha twambe twikiria no twende kumenya mwiri no ende kumenya ino igukorwo thikari ya ciraniro kana ni kuri undu urekwo ni atia ni mugaruruku mariku murare mwena wa urimi nigetha tutige kugaga uhoro wa mbura mwena wa urimi ri wa mbere ni twaheanire bataraitha itwire no tiganu ngarana aremia mbembe bururi uyu ni matuire mahetwo bataraitha ya kurima mbembe umuthi ungithie migunda mbembe ri ri mugunda iri no tiganu na mbembe ri tuire mbembe ni ciarite muno makiria tondu bataraitha ri yarehirwo thutha wa tiri kwamba guthimwo na gukionania tiri kiri utari undu wa keri ni uhoro wa mai ma kurima nigetha tutigage kuruthiriria itu mai nigetha turime tugie na mori no nginya riria kuri na mbura ri uria tukoragwo na matangi twake demu cia gwikira mai ucio ti undu mugeni utuire waritio no na wario ri ungithie kuria Kieni feasibility study ya mega dam cia Kieni yarikire hindi ya mubunge wetagwo wa Nemesias wa Rugongo hindi ya Mwai wa Kibaki nginya umuthi gutiro na demu imwe njike tondu demu iri goro gwaka na bururi nduri na mbeca koguo ri thirikari ya William Ruto ri no rauga tondu tutire na mbeca ri no ciiraniro cia demu iri hori thina witu ni mutaratara wa gucaria mbeca uguo thirikari iracenjia gacira ga gucaria mbeca irauga atiriri twathie kuria Kieni ri turoya demu ya Karimenu tukoya demu ya Narumoro na thiini wa Nyeri tukoya demu iretwo ya Muhoya
tukauga haha ri niho twarora Mount Kenya na Aberdare haha niho hangiangika demu iria ingihota kugia na mai maingi na nene biu na ici nicio ithimi feasibility study iria njake kuma hau ri akoya aka advertise demu icio thiini wa mabururi manja guku Kenya na mabururi manja demu ino igiakwo ri ni athogora uyu we ucaria mbeca uke nacio wake demu yiyure mai yaiyura mai ri ithuĩ ta thirikari ri tuguka tukugurire mai nigetha tuhe andu aitu demu icio ni advertisetwo na mutaratara ucio mweru uguo thirikari hari demu ri icio nene ndikuhuthira mbeca cia mu Kenya irara mundu investor uka wake demu na nitwakuonia feasibility study ati kwaura mbura iria yuraga guko igana kigina giki igana muigana uyu yuraga kwa ihinda riri demu ino ikuyura na thiko ici kuma hau na ithuĩ tukugurire demu nginya riria mbeca ciaku ikarihika na faida iria ukwenda ni ithuĩ thirikari turiguraga mai nigetha tuhe andu aitu mahote kurima namo uhoro wa ciiraniro ngarana ri reke heane ngerekano ndio tũbĩtũkĩrie nĩ tũgũcoka na nigetha ndigakurenge tondu ndagĩka citũ nĩ ciamba kũinĩkĩrĩria tũikĩrie ndagĩka igĩrĩ tũcokererie tukimurikaga orita na rĩngĩ rĩa ma Archbishop nĩ tondũ nĩ maraugirie atirĩrĩ atongoria aya aranĩriai ndeto yo nayo ihana atia koguo tũikĩrie na nigetha tũcokererie tũtirihe ndereti na nĩ tũkũmũrĩka twacokereria nginya ciĩgiĩ mĩrũrũngano yari kwa mũthenya wa ira na ũrĩa thirikari irakorirwo ĩgĩtangĩkĩra ndeto ĩno kũmwe ĩgathitangĩrwo kana ĩgakorwo ĩkĩrĩkana nĩ ĩrahũthĩrire hinya mũkĩru ona amwe maratuĩka marehithania ta andĩki a mohoro ndeto ĩyo nĩ njũru mũno makĩria tũgũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria ngũrehere 300 kũhĩtũkĩra 570 ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadijo uri subukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, but si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii.
Thika mpo. Mtumishi wa Mungu Generali Commander Apostle Dr. James Ng'ang'a kwa ushirikiano na Bishop Charles Muture wanakualika katika ibada ya mkesha kanisani Neno Evangelism Center Thika tarehe 21 Julai. Na baadaye mkutano mkubwa wa Injili kiwanjani mkabala na kanisa la Neno Evangelism Center Thika katika barabara ya Garissa Road kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 23 Julai kuanzia saa 8 mchana. Nyote mwalikwa. Itakuwa Thika Saturday na Sunday. Hapo barabara hiyo ya Garissa opposite kanisa ya Neno. Come expecting. Ihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Oyes gatho cia mwanya thengio muno makiria twina mweshimiwa Maina Mathenge thiini wa studio citu kuma kuria county ya Nyeri mubunge wa Nyeri town. Turathi na mbere na gwicira maundu megie uteti na utongoria wa bururi uyu na tukemurikaga haria tukinyite ritana kuma kuria atongoria matiganite ya makanitha ni ati atongoria twinao metikire kunanira njungwa na nigetha methe kihonia kiria gikoretwo kana kia mathina maria mangetheire bururi uyu. Ndeto yo nitukorwo tukiurania nayo ni miario ta iriko mehariririe kana maybe mwena wa thirikari wehariririe gukorwo ugikiaraniria. Tuliro hau no wega nguririkania ati ndina ciringi 300 na iria ngunengereria muhotani bitu wa ikirekari ria keri njira ri huthu muno makiria ni kuhetukira M-Pesa paybill number 570 that one account ni marega kiugo jazz 29 nigetha ngunengereria kimanjika gya ciringi 300 na tuliro hau no wega nguririkania tondu wawe urarigwo kuruta mbeca kucia kwambiriria biashara cia kuhura biashara yaku jeki na niguo ringi maundu maikarite uria utakwenda. Ndenda gukuririkania ati kwina vegi ya Dhahabu Microfinance na iria yukite nigethe tigirire ati ni yagukwamura we ukwamite kibeca na njira gukuhorera ngombo na iria ukuriha na interest cia thi muno makiria. Kwa muhiano wa komba 5,000 uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya niguo gutigirira ati ndona hinyiririka nginya mwena wigie mirire. Ni undu horo makiria maririe kwitukira namba ciao ni 0727880880. Ni undu horo makiria maririe kwitukira 0727880880 kana umakore wa vicini ciao haria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass opposite Green Spot Gardens. Waranie na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo ugikiona mbeca cia wira ucio wiririte. Kenya benegera na 300 kwi muhotani witu wa keri nigetha tuinikirerie ndereti kwitukira 70 31 muhotani no aretwo Viviana Wacera namba yake rigetie na 171 Wacera kwero atia utiri na undu wi mwena uriku ndi mwena wa Kirigiti Kiambu Kirigiti ni atia wika ku ngedagia mari okay wiro hana atia wetimo no timoega no turasukuma okay ndira kuhura jeki ya 300 kuma kwa jaza wa gai vejo muno haya ndariaga ndaguthaitha ai vejo muno Kameme niguo kwina mathina maingi thengio Ngai amurathime muno amen haya tuithanagie muno cio wa Kirigiti tugicokereria na nigetha tukorwo tugigitira ndereti tuma kwi Wacera Kirigiti na nigetha mwecimio tukorwo tukiinikiriria na nigwendaga tugitukania ndeto yo tuthihe gatunike namba 10 na tukorwo tugitukania na ndeto ino igie ritana ria athikavu kuria muthenya wa ira marakorirwo makiuga tukorwo tukiaraniria. Koguo njikirira gatunika namba 10 na nigetha tukorwo gikiona ni atia kurerwo guku Chamo my director
na nigetha horo wigie miario tukaingira thini wa ndeto ya miario tukorwo na tugite maundu ma president kauga de willing gukorwo tukiaraniria na ke mwena mundu gwetwo Raila Odinga agakorwo agikiuga andu aya matithikagiririo na matiendaga kwirwo ni andu a gukorwo makihura githuri. Ndona kiratathi kana by committee ino wa gatheti ya People Daily hena gatuni keho ndona ino tari ndino muheshimiwa ate Ruto Raila dialogue gacoka ngona andu angi me haha keheri-ini na ndirona me mwaki-ini ndego nigetha ukorwo twekirirwo haria nigetha tukorwo tugikona wega nona hena andu me mwaki-ini hau haria kona-ini na marauga excuse me which century should we expect you to be here? Katuni kau na ritana ria mathikabu akatha wa Catholic katuni gaka gwenda gukakerekania na haria tutiniirie horo wa ciiraniro President William Ruto ri nigetha thurwo ni Kenya ri ni amaheire ciiraniro nyingi muno nyingi ona nie ndiini wa Nyeri ri no ndaheanire ciiraniro ngarana kimwe gia ciiraniro ria ndaheanire ri ni uhoro wa gutwara wifi itari na marihi thiini wa matura nigetha hote gukinya wifi iyo thiini wa matura ri fiber optic cable no ginya ikuhiririe matura macio thaici ni hindi fiber optic cable ginya haria ndi na youth empowerment center thiini wa Nyeri town gatagati haria ruri guhakuhi na wabici ya CDF ni hindi cable yo irakinya hau na koguo ni hari itina ria ciiraniro kuhinga tondu ni kuri maundu ma kubatara gwikwo ona Ibrahimu na Sara merirwo kanari Sara ni etereire miaka no neterera ri no ginya kana kau agiohirenda na agakue mieri kenda maundu maria tweranire ona maria president eranire ni hari kahinda ka maundu macio kuhinga maundu macio mothe ni marabatara mbeca ni kuri indo irabatara gwakwo ni kuri indo irathondeka batara guthondekwo ni kuri mawatho marabatara gucenjio na koguo ni kuri itina ria maundu macio kuhanika na nikio turera a Kenya tukiriririe hanini mutigiti andu mukiaranirie na nikio ringi atungatiri maroiga rekere utume hau mutikiaranirie mbere ya tukinye kwaraniria ri ndirenda guthaitha Kenya atiriri matigetikire gutuika ta Israeli matigetikire kuhunjirio kana ta Israeli riria mari desert-ini aria makinyire handu makiuria Musa atiriri ona kuria twariri kwari kwega gukira guku kai watwarehire tukwire ki tukwire guku kana menya niguo maroiga muheshimiwa garana ndakwira atiriri akirigwa andu ingi maroiga ni tutindaga ni ndindanagia na andu aya garana unlike abunge aria angi nie kuma ndathurwo ndoya mwihitwa na ndaingira wabici ya constituency Nyeri tiga riria ndina uhoro ukonie wira wa bunge uranduta nja ya Nyeri muthenya wa Jumatatu ri Jumatatu ciothe ri ngoragwo Nyeri thaigiri na andu a Nyeri no makwire thaa imwe na nuthu ni ngoragwo nginyite wabici na tiga ngorirwo ndina ninguthiaga kwa mabarabara ninguthiaga kwa governor ninguthiaga kwa mai ninguthiaga gwa thitima ninguthiaga mathukuru-ini o maundu maria andu a Nyeri marandehera hau no tondu no nginya thie ngone munene wa thukuru barabara ithondekagwo ni ma engineer mari gwa kura na kera na kenha kwa mai kuri na National Irrigation Authority kuri na Tana Water Development Authority gwa thitima kuri na Kenya Power na kuri na REREC thito nginya ngithie mawabici macio mathaa macio mangiri nyingiraga thi ngaikara thi mundu agoka aria makuhota kuingira mari ngurubu makaingira hamwe aria matakuhota mundu agoka ari mundu kiumbe tugaikara thi tukaraniria ginya mundu wa muico ngarana Jumatatu ni kuri thiko nyumaga wabici thaa 2:30 uguo ngukiega kumenya uria andu aya marauga atia na ki to ngetuire ndire buguero kana matu maria meragwo raingirira uhoro raingirira gutu guku ukaumira kuria kungi niguo maroiga na nikio giatuma ndimahengerekano ati ona Israeli ri ni hari hindi makinyite na mereirwo merekeirio bururi uri
na iria wena bothi wena iria wena uki niguo no ni hari undu matanyitite uhoro wa thabari ya kuma Misiri gukinya Israeli Kanani turi rugendo-ini ruru ingenda guthaitha andu aitu matigetikire aria maramera gutire Kanani matuike ati nio maramahunjiria ndirathaitha andu aitu atiriri andu anyiriri ni moi garana nigetha mahe gitiri huraniire giti ithurano 4 githurano gia kana ri nikio marahererie giti no ni kuri mirigo ndirakua ya ambunge aria manakorwo kuo na thirikari iria cianakorwo kuo ndire no hoti wa kwiyaura no kumera atiriri hei mweke girereriai na githungu maugaga he benefit yake benefit of the doubt thogora wa irio ri wa muturire ri uhoro wa mutu mieri ino ingi iri iroka ucio tu uhoro tugakorwo tukiaririria haya thengio mwe ndona dina ndagika igiri na no nyende kuigwa muho waku ni uri kuiguru rigie ritana ria atongoria muno makiria Raila Odinga na William Ruto president gukorwo magikara thi maranirie na nigetha tutige ndeto ino turona ono kuri irathirikari iragiria gu contain the situation andu atano ni marakwire garana no nginya tuhonokie bururi witu hakiri-ini ciakwa ri no nginya tuhonokie bururi-ini witu ona tungi ni muthuri na mutimia mangihitania nyumba ri mari moya kibiriti makamecina maranirie marija urwaigua riu na iho niho turi onake president William Ruto na Raila Odinga na ni president Ruto ri na cieko ciake ri arauga ona korwo kuhana atia ri tutingioya kibiriti tugwatie bururi witu na koguo ri wa mbere ri ni twambe tuiguanire gutire uhoro wa guthukia na kwananga maisha ma ciana citu kairetu gaka kahuritwo mbica haha ri hihi garana ni kamea kaigana ona hihi anga ni kabaka ngirari thukuru ira tondu korwo gatirari na guku Mathare ri gatingire mbica-ini no muthi no riu turi na anake maraikirio kanister ya tear gas magatengerania nawe tanagwa makamioya makamenyuguta ikaingira thukuru wa mbere ri ni tuhonokie bururi witu riu ni ihoya riakwa kuri atongoria othe bururi-ini na nginya bururi ti wa atongoria bururi ni wa ikaria guku ithui bururi wa thuka ithui andu a kawaida ni ithui tugutigwo turi hatika-ini ria nene biu riu ni ihoya riakwa kuma ngoro wa keri tondu Raila Odinga ni augite we ndari na bata wa kuingira thirikari-ini ndarenda kugairwo kuingira thirikari mathane na William Ruto ri niki arenda kiria arenda ri ni giuke metha-ini na nie ni ndiraiguanira riu ni tukubatara kugia na miario maita meri na president William Ruto ri niwe werire Raila ukatwaranirie na magithondeka timu igiri cia itagwo bipartisan talks bipartisan talk yakuire niki no mundu uria wigwatagia uhoro wa sava garana ciugo ici ndire ndaciuga ringi no muthe unjitigirie ndiciuge haha mbere ya William Ruto ehitidio mweri 15 wa September president Uhuru Kenyatta uria wa supportaga Azimio ri ari giti-ini na niwe wari mwene IEBC akorwo ni kuri macabi ma sava ri kuma haria githurano kiarikire nginya haria igoti riatuire mutongoria wa Azimio ari na macabi ma sava ya ABC magire kumwitia hindi iyo niki na William Ruto ri akinengerwo mathaga ma gwathana bururi-ini ri nie ndari Kasarani ndionire anengerwo macabi ma sava undu wa keri kaisava ino ri yakuite o maumirira magithurano gia president ndiari na maumirira magithurano gia kwana Ngũnjirũ wa Mbũgũnyĩrĩ ndiari na maumirira magithurano gia Sifuna na Bishop Wanjiru guku Nairobi na koguo akwa matitikitie githurano kiari kiega ri mabatie gukorwo gukiuga kuma MCA nginya president githurano ti kiega no kuri Bishop Maroiga ni tuongerwo thiini wa timu ino ni garana ri ni hari akorwo njira iria itigaire ya kuhonokia bururi witu ni miario maandamano mathire marugamio
borithi icoke station mawira-ini tukorwo na cikaro ici igiri giikaro kimwe ri ni kia ambunge thiini wa bunge mathurime mawatho maria haria hakubatara gucenjio giikaro kiu kingi ri ni kia president na Raila makirana atiriri nigetha bururi witu thie na mbere na tugie na thayu miaka eno ingi 5 ri President William Ruto agiathanaga tweterere tukihariria horo wa githurano gia 2027 maundu maria turabatara kwaraniria ta president na mutongoria wa opposition ni mariku umuthi mabururi maria mangi mothe ri kundu gugwitwo America Biden na Trump kono macemanie umuthi maranirie ri magiaraniria atia uhoro wa guthondeka America UK etagwo Johnson na prime minister uri orikuo umuthi kona macemanie ri kwaririria uhoro wa guthondeka bururi wao tondu na ni maumire euro ri magiaririria atia uguo niguo tungienda umuthi Raila na William Ruto maranirie na hakika Honorable Raila Odinga umuthi agira President William Ruto atiriri nie ni gwenda twaranirie na ndirakuhe guarantee hari maundu maria turoka kwaraniria ri umwe wamo ti kugayana thirikari uhoro wa kugayana thirikari nduriho metha-ini uka twaranirie ndinama gutingituka mataikarite thi na president. Okay, thank you. No wega muno makiria atongoria makanitha ni twetikaniria ono ni mainkuru thini wa miario ya bururi ni mainkuru thini wa miario ya bururi no ni ngimera ne guorotete ngauga atiriri ona watongoria makanitha ri maundu ma watho ri meherere president moke umuthi garana thaici Archbishop Muheria angejira oka gunengere maundu maria ingenda uthie ugacenjie watho thiini wa bunge tondu niona ni mubunge wake kuria Nyeri garana ingiuma haha nyingirite ngari ndorete Nyeri nigetha maundu macio ri ndimoe ndamoya ri njuke njorie mutongoria wa ruhonge rwitu rwa thirikari ugwitwo Kimani Icungwa ndimwire majority leader ndina mawoni ma Archbishop wakwa ni undu wa watho ukai tumathurime tutarane nigetha tuone uria tungicenjia thengi muno makire turwa mahinda tutikotha guthie na mbere maundu maingi ngira tukorwo tukiaraniria no riwa ritigietagira muthamaki tukorwo tugitirie hau na umuthi no kuratanyo maandamano na muthenya wa rucio kiugo kiaku kia muthia nginya kigemaini na ndeto ino yothe na kuri ya Kenya ni kiriko ngana no muthi kiugo giakwa ri ndagiko imwe tu ti kuri atongoria ni kuri a Kenya a kawaida bururi uyu wahia ri garana irigithathi riakwa ri ritagwo Vivian Mathenge athomeire bururi wa Germany arikirie guthoma itari mubunge umuthi bururi uyu ngithuka ri hihi nie na mutumia wakwa na ciana ciakwa ri no tuhote guthie guikara na muru wakwa Germany tondu ni andikirwo wira na ni araruta andu aria mari Nyeri witemereri matire na gwa guthie garana andu aria mari Kibira ri matire na gwa guthie no andu acio ri niho turoimiria garana nie ndina kieha Nyeri ri maandamano Nyeri ri tauni ri maratongoragio ni mwanake witagwo Eric Makarawa wa Mbui mwanake ucio garana tumwikiire harambe maita meri handu hagwitwo Nyakinyua Brewery na itura-ini kwa gukawe Gitero nigetha athome university riu mwanake ucio agicoka guka gutongoria maandamano indo icinwo Nyeri riu ni kuga atia ni ithuĩ tumuteithĩtie ni ithuĩ tumurerete turenda guthu onake ri bururi wa hiari aguthie ku uguo aria turetwo tume maandamano ri ndamuthaitha ni turugamiei twire atongoria itu atiriri ni muthiei mwaranirie kia hinya riu ni ithuĩ ta Kenya turamwira atiriri thiei mwaranirie no tutikwenda kwananga bururi witu tutikwenda kugia na gikuo kingi bururi uyu ni undu wa maandamano. Thank you. Nwega muno makiria mweshimiwa no tuthi na mbere na gukiarania tukwihoka ni gukugia na thayo wa gutura. Amen.
Thank you. Thiena wega natuko na etigiria tuonane nonsense de mathaini make gicunge muhera nigetha nake akorwo agitutwarithia thiini wa ikereka riri ringi ne ukona ngiri magana mathatu kwitukira 70 na ndakwire bururi-ini witu na tutie thama no nginya tumenye tugwikara atia na tuikare na thayo. Ngai njega.